Gikuyuri ni mundu ria waragia uhoro wa Gikuyu wa Mount Kenya. Yes. Waragiriria Mount Kenya. Waragia voice ya Mount Kenya. That is the deputy president. No. Ucio ni munene wa bururi. Ni deputy wa bururi. Turari horo wa Mount Kenya. Ena difference ya Mount Kenya. George. Ena difference ya Mount Kenya. Na mundu na munene wa bururi. Wao ni maundu different. Good. Deputy president ni deputy na munene muno. No to the president. And his wake. Kuigeria Gikuyu ukana wote policy mwone mo Gikuyu. Ni mo Gikuyu utaragiriria andu wa Gikuyu. Ataragiriria andu. Wewe ndakwira atiriri. Andu aya ni andu atukanire. Muno. Na matukanirwo ti hanini, ni hanene. Na andu aya gutire hindi one mwe mari tukanirwo. Ni horo wama. Ni ithu ndaigua mundu cio maundu maragweta. Na ni wega twira ni muthenya wa umuthi. Na ni akoro agweta igatiri bunge ri tuti na bunge na igathina wi bunge acoka agweta aiga ati maundu macio mari mekuna na thini wa bunge ku ni gweta kwa ni andu atukanire ati mane maundu macio thini wa bunge ati mena bunge ao aria meguthi kwitukia maundu macio tutinaga megutu to maundu macio makerio mathi makitukio na kiuri kiu ni twaika tukiona tukoroni atiri maundu macio to ni muthi mwariririe na no igwa kinyana kiria ena kiuri akaiga ati guti mundu atirugamire Gikuyu ri ithu ndwaigua na kanwa gake akigweta na kuguo ri ithuĩ na tugote tugicokera ciugo icio tutari toro tukauga atiriri twina fata wa mundu witwo Wanjiku akorwo akirwo ni andu aria thurire. Good. Andu acio ngeta thurire ri ni mathina mbere na kwaria maundu maria marona tari mega ma kwario ni mathina mbere na mucemani wa arimu guti mundu augithiriria ni mathina mbere na mucemani wa arimu no point yakwa njuge ndaiga atiriri agenda korwo ciigirwo metha-ini na giteu icio akigieho andu othe tondu ona mathi uguo mareika magacoka mathi makore ati undu makiuria mundu gwitwo Mbugua niwe ni uku support one man one vote one shilling, yes or no?